Ka Jesu ũtonye thĩinĩ nĩ tondũ nĩ tũkũbatarĩte ũka ũtonye thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa bũrũri. Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ingĩona cio ihurunjĩtwo na ingĩkũgwata ũgenia atĩa. Thengiũ Ithe witũ wa matu-inĩ. Kĩroko gĩkĩ nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha na gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, tũkiumbũra ũnene waku ona ũhoti waku Jehova Ngai, kuona ithuĩ nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkũnenehia nĩ tondũ nĩ ũtũkuĩte kuma Januari Mwathani, tũratiriha mweri wa ĩtandatũ nĩ tondũ wa wendo waku na tha ciaku Ngai. Na rĩu Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte tuone mũthenya ũyũ Mwathani wa thabatũ Ngai, Sunday ĩno ya mbere ya mweri wa mũgwanja. Jehova, nĩ tũrenda gũgũtĩĩa na gũkũnenehia Ithe witũ wa matu-inĩ, o we ũratũkuire mĩeri ĩyo ĩhĩtũkĩte Ngai. Atĩ nowe tũrehokera mweri ũyũ wa mũgwanja na ĩno ĩ mbere itũ Ngai. Tũkoimbũra tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova. Na nĩkĩo twenyihia twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Tũkiuga we wiki nĩwe twĩhokete Ngai. We nĩwe ũteithio witũ Jehova Ngai. Na nĩkĩo nĩ tũkire Ithe witũ wa matu-inĩ. Twoka nja-inĩ ciaku tũgĩkũngũyagia mũthamaki. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Kuona ona thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩhĩtũkĩte nĩ ũtũkuĩte. Tũkoretwo maũndũ-inĩ matiganĩte Baba. Na ũgatũrũmbũiya Jehova. Tũgathiĩ ng'endo cia kũraya na gũkuhĩ. Na ũgakorwo ũrĩ riumagarĩro na ihũndũkĩro Mwathani. Maũndũ-inĩ maitũ mothe nĩ tũkuonete Ngai. Na nĩkĩo tũkĩte kuga nĩ wega Ngai. Amũkĩra ngumo ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Tondũ nĩwe ũtũtuĩte ũyũ ũtũtuĩte ũũ Mwathani. Nĩwe ũtũtuĩte matigari Ngai. Arĩa marĩ ũkiri-inĩ matingĩhota gũkũgoca. Nĩkĩo ithuĩ tũrakũgoca nĩ tondũ nĩ ũtũhete kanya gaka Mwathani. Amũkĩra ngumo ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Ona gũtwĩtĩkĩria gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Nĩ tũroiga nĩ wega Mwathani. Watũtigithania na marĩa mangĩtuohire na mangĩtũrigicire Ngai. Waringaringa ngoro citũ wacihe wendo Mwathani. Wekĩra magũrũ maitũ hinya gũkinya gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Ithe witũ wa matu-inĩ. Tondũ nĩ tũkire Ithe witũ wa matu-inĩ. Twehoya wega waku ũtũigane Jehova. Ũtheru waku ũtwarĩre mũthamaki. Ũtwehererie nduma yothe ya mũtũrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ tũĩ mehia nomo mangĩũraga ngwatanĩro itũ nawe. Twahoya ũtũrekere mehia maitũ mothe. Mahĩtia ona mawaganu Ngai. Ũndũ wothe ũngĩtũcukĩra kĩroko gĩkĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ihingũkĩte na kũrĩ we Ngai. Ũciururie Mwathani. Rutũrũra kĩnyita gĩothe kĩa ũru. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria ũke ũikaranie na ithuĩ kĩroko gĩkĩ Ngai. Tweheranĩrie nakĩo Mwathani. O ũguo twoimbũra tũtingĩhota Mwathani. Atĩ ithuĩ nĩ tũgeretie no nĩ tũremetwo Mwathani. No rũcinĩ rũrũ twakwĩra ndũgaikare nja. Ũka ũikare ũingĩre thĩinĩ wa ngoro-inĩ icio citũ Ngai. Ũcithuthurie Mwathani. Kĩrĩa gĩothe Ngai gĩtangĩkũgocithia na gĩtangĩgũkenia Ngai. Gĩthengie Mwathani. Na nĩgetha ũgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakiuga nĩ wega Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ tuona ũmbi waku. Tũkona ũnene waku Ngai. Tũgataũkwo we wĩ Ngai mũthemba ũ. Tũkoiga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgũgũtĩĩa Ithe witũ wa matu-inĩ. Ta kanitha wa parish ya Mũkũyũ Ngai. Haha tũkinyĩtie tũroiga nĩ Ebeneza Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ twarora harĩa twambĩrĩirie Ngai. Mũigana ũrĩa twaiganaga Jehova Ngai. Na tuona population ĩrĩa ũtũhete thĩinĩ wa kanitha ĩno Ngai. Ngoro citũ igakwambararia Mwathani. Nĩwe wĩkĩte ũũ Ngai. Amũkĩra ngumo ũgoci gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo Mwathani. Ona services iria ciothe ũtũhete Ngai. Nĩ tũkuga nĩ wega Ngai. Nĩ tondũ ũguo wothe no ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na rĩu Ithe witũ wa matu-inĩ kĩroko gĩkĩ Ngai. Nĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Tũkũnyoteire Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ ona twĩna mĩrigo ĩtiganĩte Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũnyamarũra Ngai. Kuma mĩciĩ-inĩ itũ kwĩna moritũ. Ĩtĩkĩra gũtwaũra mĩrigo ĩyo Mwathani. Ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ. Ĩrĩa yanagiria tũhote gũgũtungata. Ĩrĩa yanagiria tũhote gũkũgoca. Twaũre Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkire. Na nĩgetha ũtungatĩre ngoro citũ. Ona ũtungatĩre maroho maitũ Ithe witũ wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũgũkiuga nĩ wega nĩ hau ũtũkinyĩtie Jehova. Ona ta bũrũri nĩ tũkuonete Ngai. Gũtiramakania marĩa marekĩka. No nĩ atĩrĩrĩ Jehova, we ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Na we gũtirĩ ũndũ ũkũinainagia Mwathani. Nduonaga kĩrĩma kana nduma Mwathani. Na nĩkĩo nĩ tũrakwĩhokera maũndũ mothe marĩa me bũrũri ũyũ Ngai. Tondũ nĩ ũgũtũrũĩrĩra mbara ciothe. O ũguo ũrerire Jehoshafati mbara ti yake. Ona ithuĩ ũguo noguo ũratũmenyithia rũcinĩ rũrũ Ngai. Atĩ tũkwĩhoke na tũgũcũthĩrĩrie Ngai. Ũrĩa ũrenda thĩinĩ witũ no gũkwĩhoka. Ũrĩa ũrenda thĩinĩ Thĩinĩ witũ no gũgwathĩkĩra, Ithe witũ wa matu-inĩ, nao maũndũ macio mangĩ no ũgũtwĩkĩra. Ngai, gĩtũhe ngoro ciyũirwo nĩ wathĩki, tondũ kiugo kĩrĩa gĩaku kĩroiga wathĩki nĩ wa bata kũrĩ magongona. Mwathani, nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ, Ngai, tũgĩkwĩhokera ngoro citũ na maroho maitũ, na nĩgetha ũtuĩke wa gũcitungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrakiuga nĩ wega, Mũthamaki, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kĩroko gĩkĩ nĩ tũkire, Mwathani, nĩ tondũ mũthenya ũyũ ndũhana ta ĩrĩa ĩngĩ yothe. Ngai, mũthenya ũyũ nĩ wa mwanya. Mwathani, ta parish ya Mũkũyũ, Mwathani, nĩ tũraũkenera tuona mawĩko maku, tuona magegania maku, Ithe witũ wa matu-inĩ, tuona ũrĩa wendete kanitha ũyũ. Jehova, tũgagĩgũcokeria ngatho, Mwathani, atĩ tũkĩmenya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Ngai, tũra witness, Mwathani, commission ya mbere kuma twatuo parish. Jehova, nĩ tũgũgũtĩĩa, Mwathani. Maya nĩ mawĩko maku, Jehova, maya nĩ maciaro maku. Jehova, nĩ twaĩ gũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kuona Jehova Ngai ona nĩ ũtwĩtĩire andũ ng'ongo na ng'ongo, Mwathani, na nĩgetha moke ma witness igongona rĩrĩ. Ngai, Ithe witũ wa matu-inĩ, ũgĩtũtungatĩra ithuothe, Jehova, nĩ twehotha tha-inĩ ciaku. Mwathani, amũkĩra ngumo, ũgoci, gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo. Mwathani, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ona wa mũtungatĩri witũ ũrĩa ũrahete ihinda rĩa gũgĩthiĩ rũtha, Ngai, na rĩu nĩ ũmũcoketie na thayũ. Amũkĩra ngumo, ũgoci na gĩtĩo agĩthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa National Guild Organizer, Mwathani, ũrĩa twĩ nake gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ hona nene, Mwathani, nĩ twanyiha. Jehova, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire. Ngai, Ithe witũ wa matu-inĩ, ona presbytery gũtũcerera, Ngai, nĩ twoiga nĩ wega. Amũkĩra ngumo, ũgoci na gĩtĩo, ona ageni arĩa othe mokĩte gĩikaro gĩkĩ, Ngai, ona memba ciothe. Jehova, nĩ twanyiha mũno. Mwathani, Ithe witũ, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa kwamũra atumia, nĩ tũkwenda kũrĩambararia na kũrĩ we atĩ rĩtuĩke rĩa mwanya. Ngai, kwanamũranwo, Ithe witũ wa matu-inĩ, no rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda, Mwathani, rĩtuĩke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mwanya, Ngai, atĩ ngoro ici kwĩyamũrĩre, Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tondũ ũtungata ndũrĩ thĩinĩ wa gĩtambaya, no ũtungata wĩ ngoro-inĩ citũ. Ngai, reke tũrutithie ũtungata ũcio wĩra, Mwathani, tondũ no ũgatũria maciaro. Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ tũĩ gĩkundi gĩkĩ kĩanacambithio, no Ithe witũ wa matu-inĩ, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, arĩa managĩcambithia, Ithe witũ wa matu-inĩ, marogarũrũka mamenye atĩ nĩ ũtungata, matige gũcambithia rĩtwa rĩaku, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakiuga ithuĩ ta kanitha wa Mũkũyũ nĩ tũgũkorwo tũrĩ marũa megũthomeka, tũrĩ atumia a Women's Guild. Mwathani, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũgũkorwo tũrĩ marũa ma gũthomeka, matũũra-inĩ, Ngai, mawĩra-inĩ maitũ, na kũrĩa guothe tũrĩkoragwo na nyũmba-inĩ yaku. Ngai, gĩtũtue marũa ma gũthomeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtue indo njega, Mwathani, cia gũkũrutĩra wĩra, tũtue indo njega, Mwathani, cia gũkũgocithia. Ngai, harũrũkia mwĩtĩo wothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ, Ngai, ona mwĩyambarario wothe. Ngai, ũndũ wothe, Ngai, ũngĩhĩnga, Mwathani, wendo waku ũhinge, Ngai, nĩguo twaharũrũkia kĩroko gĩkĩ, Ngai, na nĩgetha wega waku wonekane, ona ũnene waku wonekane, Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩririkane arĩa othe maramũrwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũmatungatĩre na njĩra ya mwanya, o mũndũ rita rĩake. Nĩ twaĩ gũtĩĩa na twakwenda, Mwathani, tondũ nĩ tũingĩrire na mũrango ũrĩa, Mwathani, nĩ tũgwetereire. Ngai, ũtungatĩre ngoro citũ, ũtungatĩre maroho maitũ, ũtwarĩrie na mũgambo ũrĩa o mũndũ akũigua, Ngai, na nĩgetha o mũndũ ainũkie o igai rĩrĩa, Mwathani, ũmwamũrĩire mũthenya ũyũ. Ngai, nĩ twakĩrathimithia magongona mothe. Ngai, ũndũ wothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai, reke wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ngai, reke ũkũrehere ũgoci, Ithe witũ wa matu-inĩ. Reke ithuĩ twagwo, nowe wonekane, Ithe witũ wa matu-inĩ. Roho Mũtheru wa Ngai, thamaka.